Bei ya unga iteremshwe mara moja na mkate vile bei ya mafuta ilienda chini, kwa sababu hata mafuta ikienda chini unakuta end use consumer bado hajafaidika na those tax relief, kwa sababu bei ni ile ile. Nĩ mĩario ya Kate Warũgũrũ ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Laikipia akĩorota thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũgũithia thogora wa irio na indo iria irahũthĩka nĩ mũkenya wa kawaida. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa NGAF gĩa gũteithĩrĩria arĩa matehotete kaunti-inĩ ĩno, Warũgũrũ augĩte ona thengia wa thogora wa maguta kũgwa, Wanjikũ atigĩtwo arĩ o mũhinyĩrĩrie, gũkũ akĩũria thirikari ĩige mabata ma Wanjikũ mũhari-inĩ wa mbere. To make an appeal to the national team which is responsible for managing these affairs, and particularly the ones who are looking for food, that we need to do something and have a candid conversation with our millers. Augĩte kĩgĩna kĩa NGAF gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka mũno gũteithia andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe kũrĩa magũkorwo makĩheo irio na matangi ma gũtega maĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere. Haya matanki inaenda kwa wa elderly parents. Tuko na shosho wetu na guka na wengine ambao utakuta ni walemavu ambao hataweza kuenda kuchota maji kisimani ama kuweza kutoa kwa tap mahali imewekwa ndio aweze kunawa mikono. Ningĩ Warũgũrũ athiĩte na mbere na kuga nĩ maratwara matangi taũni-inĩ cia kaunti ĩno nao atwarithia nduthi kaunti-inĩ ĩno magũkorwo makĩheo irembeko na sanitizers. Nitawacha mask 10,000 ambayo tunataka hasa iende kwa watu ambao mnakaa hii mtaa sana sana, na mara mingi jioni mnarudi kule makaoni, mashambani na kwa vijiji ama kwa estate ambazo mnakaa. Mwena-inĩ wake mũnini wa kamishona wa Laikipia ya irathĩro Esther Thahabu nĩahinyĩrĩirie mũingĩ ũthingate mĩkana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tafadhali funika mdomo, funika pua, macho peke yake ndiyo itaona. Ukiongea tafadhali paza sauti. Na watu wetu wa bodaboda, tafadhali beba mtu mmoja wakati unasafirisha watu kwenda nyumbani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.